Borithi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmaikĩtie ngono ndereba wa rori ĩmwe ĩrĩa ĩrahithũkirio na nduramu 40 cia ithano nyambo-inĩ ya Mũtarakwa Limuru. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Ari Nuno, ithano ĩyo ĩraumĩte Giligili ĩroretio Nairobi. And yesterday, around noon, we have had intelligence that there's a consignment of methanol which was coming from Gilgil and destined to Nairobi. Nuno augĩte kũhithũkio kwa ithano ĩno no mamwe ma matunda marĩa maciarĩtwo nĩ nyambo iria irĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kũũria mũingĩ gũtĩĩa na kũhĩmbĩria mawatho ma thirikari. We are not taking chances. We are very strict in our roadblocks, and you can see the fruits because of coming up with the roadblocks. Ningĩ Nuno augĩte kũrĩ ahũri biacara amwe maroya kanya ga kũhingwo kwa mamwe ma matũra kũhũra biacara cia ngungo. Could be chances of people taking advantage of the situation, but however, we are not taking everything by granted. Athiĩte na mbere na kuga ũthuthuria makĩria wa ithano ĩno no ũrathiĩ na mbere. So far, the driver was arrested, and that was the only passenger in this vehicle. He had no documentations to show anything. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.